Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũramĩambĩrĩria kaunti ya Nairobi Tirumu, tũngũranie matũra tũthiĩ mũkũma nginya kaunti ya Kĩrĩnyaga, itũra rĩũĩkaine ta Rũkenya. Gĩtũmi kĩnene gĩa tũcere itũra rĩrĩ nĩ amu he rũgano rumĩrĩte gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia rwa mũtumia ũrakorirwo ũgĩka ũhiki na mũthuri wake e ithandũkũ. Mwĩroreri nĩ ndĩramenya onawe no wende kũigua rũgano rũrũ makĩria, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga nĩgetha mũkorwo mũgĩtherwo nĩ ndeto ĩno ya nĩkĩ kĩratũmire kana nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie mũtumia ũyũ akorwo agĩka ũhiki na mũthuri wake wĩ ithandũkũ. Na ningĩ rĩ, nũ ũramaheire idea ĩno kana nũ ũramũheire rĩciria rĩrĩ rĩa ũhiki na mathiko makorwo magĩkwo mũthenya ũmwe. Ningĩ gũtarĩ banga gĩtwo Mũgandua wa Mwangi. Na ĩkorwo nĩ ta rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, tuĩka wa kũhihinya button yandĩkĩtwo subscribe, nĩgetha hingo ciothe tũgĩkĩra thenema wakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Karibuni sana. Kaithia mũrĩega. Tũrĩega. Marĩtwa njĩtagwo Beatrice Mũthoni wa Gĩtarĩ. Na gũkũ nĩ mũciĩ. We na Gĩtarĩ rĩ, ta tũtũhe gathabarĩ mwamenyanirie atĩa na Gĩtarĩ? Twahikanirie 1988 na twĩna ciana igĩrĩ na twĩna tũcũcũ na atumia mao na twana. Na kumagia matukũ macio twikaranĩtie matukũ macio tũtena maũndũ ngũĩ kana kĩ na tũgĩikarĩte o wega nginya rĩu mavinda maya tũrarĩ tweciria rĩ kũbanga ũboro wa ũbiki. Twabanga ũboro wa ũbiki tiguo tũrekire atĩ kamĩtĩ ĩgĩũka kĩndũ maita mana. Rĩu meeting ya gatano ĩrĩa tũkaga kũbunja nĩgetha ũbiki ũkorwo wa Saturday ũgĩũka nĩ pasi. Tũtakinyĩte hau ho ũhiki mam, no nyende ũtwerethere atĩrĩrĩ, nũ wokire na idea ya gwĩka ũhiki? Mũthuri. Nĩwe wokire na idea ĩno, kwarĩ tarĩ? Kwarĩ ta December mwaka mũthiru, na twathire kũrĩ aciari gwitũ kũrĩa Mwea, tũkĩaria namo tũkĩmatwarĩra kĩndũ tũkĩthiĩ ũthoni. Tũgĩthiĩ tũkĩmera rĩu twoka nĩ tũreciria ũboro wa ũbiki na no twĩke mwaka ũyũ. Rĩu mwaka ũcio ũngĩ nĩ twatanyaga tũgĩcoka tũkĩona maũndũ mabĩngĩka tũgĩtanya na mwaka ũyũ rĩu tũrĩ. Na rĩu koguo mĩaka ĩyo mũraikaranĩtie nĩ kũmaanisha mũtiambĩte gũthiĩ kwanyu gũtwara rũracio? Nĩ twathiĩte o ũguo mbere o kũrĩa andũ mathiaga na kanyamũ kanini magatwara, no rĩu bingo icio twĩrĩgĩte December tarĩki 3 mwaka ũrĩa ũngĩ ndio rĩu twamenyire tũkĩthiĩ na tũnyamũ tunde twendekaga andũ nĩgetha mabingũrĩrwo tũkĩthiĩ na mbũri, tũkĩthiĩ na mĩrengeti, tũkĩthiĩ na ũkĩ na tũnyamũ tũngĩ twingĩ. Rĩu ũguo tũrĩa tũtũmaga na mbũri, rĩu ngĩambia kũruta mbũri iria irutagwo rĩu cia kwambia, no mbere icio ndarĩ o ndwarĩte mbũri kĩndũ igĩrĩ, rĩu tũkĩamba tũgĩkira. Na nĩ mũgũcokia makinya mũhoe ũhiki? Nĩ twacokire twathi rĩu mũthenya ũcio wa kũboya ũbiki nĩ twaririe namo biũ mothe na tũkĩaranĩria wega, no aciari matikĩbo nĩ brother na sister, tũkĩmeraga tũgũkaga nĩ ũndũ wa ũbiki na nĩka tũrenda tũbewe ũbiki, magĩtwĩra ũbiki ũtĩna thĩna tondũ aciari nĩ marĩ matwĩrĩte o rĩrĩa tũkiuga twenda ũbiki na twakorwo tũtena binya wa mbia mũno tũgeka atĩa, nĩ tũgeka. Ũguo rĩu twathire rĩu narĩo nĩ twathire tũkĩbewa bingo icio tũgĩcoka tũgĩcokia makinya rĩngĩ o rĩu wiki ĩno twambĩrĩirie mĩbango. No nĩ ndamabũrĩre thimũ rĩu metĩkĩra ũbiki, ngĩmera ũbiki twathi kũrĩa gwĩ father in charge, tũkĩmera ũbiki nĩ tũraberwe na tũratanya nĩ tarĩki 6 wa kana. Rĩu tũgĩcoka tũkĩbanga tũkĩthi Sunday ĩmwe hwaĩ-inĩ tũro ithuerĩ tũkĩmatwarĩra kanyamũ karĩa twamatwaragĩra, tũkĩmeraga ũbiki nĩ wa mweri-inĩ wa kana tarĩki 6. Rĩu mebarĩria acio nĩmo tũrebaragĩria no mararĩ magũkinyanĩrĩkia. Ngũcokia thutha hanini mam. Martin okaĩ kana mũkĩaranĩria nĩguo akwĩrĩre no ende mwĩke ũhiki, akwĩrire na njĩra ĩhana atĩa? Kĩrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, matukũ acio twekara nawe na kanitha-inĩ ndũbingũrĩrwo maũndũ mothe, nĩ ndĩrenda gũgũtwara mbere ya Ngai nĩketha ũbingũrĩrwo maũndũ mothe tũtuĩke kanitha, onake tondũ rĩu ararĩ gũcoka kanitha na kĩingĩra biũ na pooling nene, agĩtuĩka rĩu arĩ wa CMA
maundu mothe riu akiona riu ndangibota onake gwikara uguo ate bau kanithani na araria kiathi kia mwathani riu maundu tacu nimo matumire ciria uguo na ni murumiriri wa kanitha tondu ona Saturday iria ingi ya mweri uria ni mathiete mebita Murang'a na akimburira thimu aroku akinjira ni twebita na ni nyuma wa mbere na akirathimirwa ta ya CMA oka kwira ni arenda mwike uhiki wamukirire undu ucio na njira ngikera na ngira Ngai ni wega tondu undu ucio no ndireriragĩria no nikandi taronaga wa kunjiri kogo ni undu wa gukenirie na njira muno ndirakenire muno na ngimwira ni thengi uguo eciria no sawa ndi kumana na hau mehariria mohiki makuhana atia twambiriria meri bariria ni twetire andu magutubangithia ubiki magioka Sunday ya mbere magioka Sunday ya keri na ya kathatu angana ya kana riu oetwa akoka akorua ringi kamite cwe kamuria atiri Martin ubiki uroku akamera ubiki wenda ria aracenjia ubiki uroku kinya muthenya ucio wa mwiso niketha kwe Tuesday okire ona kuorua muthenya ucio wa Sunday akiorua korona ubiki akimera ubiki uroku ndari arase na guti undu ungi ukambere aba wa gutwika nukubinga ubiki uguri no gwa arathiaga akiugaga o Sunday okorua ni andu ara mogete mibango niguo araragia kuga uroku ubiki ndari aratiria na guti undu ngitiria ubiki guti gitumi kingi tumatwike na gutiria ubiki kaingi ni njui andu makihariria uhoro wihiki ni mathia kuria kwa age ndiwe kana inyu ni mwakinyite hau twekire ugu twoka twathi kuria ofisi twamera twatanya nditire turathi kuria kwa fathai agitwira mugwika ugu muthi mugire birth certificate indo cionde iria irendeka muthio kuria kwa register of marriage Embu tukithirita ria mbere tukitwara birth certificate ito tugicuria 21 days twasuria 21 days muthenya ucio twerirwe tuthi tariki 14 tukithire tukibewa certificate tukireta kuria kumutungatiri mutusi tukimucokeria gitiro ri twakibangirwo tukiambiriria ubiki ukiambiria kwanirwa makanithani kuria gwitu na guku no rita ria mwiso anga ono tiari wari ukwanirwa tondu ni kanda ukaga kuthia kugira marua neno ya guku no nero guku nyomba nikega njokie gwi father ya kuga riu ubiki riu ni kiriandi ni muno uthi na mbere na kwa age ni mwaheirwo certificate ni tukireta guku kumutungatiri riu muthenya uyu wa mwiso nirio turathiaga gucaina no nuonete na rutirio riu tondu itina mucaini itiana rutwa no ni ndaberwe kakiria karia o karia gakweigo ugu gakwikara na kogu ka certificate itendutirie ni wona tondu itina mundu wa guca ina mundu wa gucaina ni ndaberwe na tatuhe gathabari gakuga mukihariria uhoro wa uhiki ugithi kugura nguo nake akigura nguo ciake mwathire mwi hamwe kana mwathia na njira hwana ati twarikanire ni tondu riu ndi nimo mekuthina uria na murugamiriri wake makiuga maratuma thutie nwe bana u na ni murugamiriri wakwa mutumia nake tukithi tukigura nguo athia gura nguo ciake na agitumirwa muthenya ucio wa Monday niria agirire thuti yake agira akinjira kiroko nundu ni mathia mathiko na kuria kuthika anti witu akinjira ndaigeria kwigeria thuti ndaigeria kiroko giki akegeria bwaini wa Monday Tuesday Tuesday sura gwakire bwaini ubwarire akiria akinywa cai agicoka akithimbabu na akithambai ndaneciria kinya kwigeria ndagicirie no korwo akegeria kiro na ndari murwaru bandu tuno na ndari na thina riu ogua igirire urire akigwa aramuka akinjira bai aigwa bagitura aba kithurini rita ria mbere karuo kau gakithira agikoma ringi ndaika cigana ona agiukira akinjira karuo kau ni gacoka ringi na arigwa gagiukira ba ngimuria ni ngwitire yua brother tono ni ndagitari na ngari na kutusi akinjira mbira otige ni ngukwira akinjuri kinya ni thacigana ndagika icuri aratuo ngimwira ni thaa 5 na ndagika 10 nayo nemwe akinjira riu akinjira rita ria kathatu ai itambura thai ndigwa karuo kau taka karenda gwika atia ugu ndakinyire ndi uririni ngirugama nake agikara ndi uririni ugu ainamite ugu ngibura thimu ndoigire mundu anga ukorire kaundu ka ndagika 10 na ndagika 10 ni athira na ni athira
Koguo ndari na bandu ona ndari murwaru na nurigwa ni kaundu ka ndagika 10 akithira ndagika rigwa na muru wa nyina agiuka ndanetikira kunjira ndevo tukimuthikira guya tukimutwara thibitari twathie nio tweragwo ai mutithi moe marua kwa borithi rindi rugendo ni ruthi ona gutiwa rigwaririe na mundu twambire tukiuma tukimutiga kuu ndeini tukiamba tukiuma kuu nja tukirira na aria twari namo tugicoka ri tugithi tugikua mwiri tugitwara tugithi kwa borithi tukiandikirwa tukireta kibugi riu karo ni bori boro wathirire oguru mbere-ini ari na murimu wothe ndari akoma thibitari kana ukuge gwa ati ndi murwaru na ni akorwo ni anyua njovi no ona ndiri ndigua arwarite na tikara aligwa kumambiriria succession ino ya maundu ma kanitha riu araria gutigatika riu gakunda ka ucu once gwikara uguti muno koguo ni ahuruka riu na mwerekeire uhiki na wari riu Saturday njuku akua Tuesday muthenya ucio akuire Tuesday 26 ni yari muthenya wake birthday ni ria aciarirwe akwa birthday yake ni birthday yake ona nika aremokaga guku kuona mona nyamu yake ya euronji makiona 26 magicoka magicompare na muthenya uyu akuona ni mondigegwa makiuga ai kaya aciarirwe muthenya akua muthenya uria aciarirwe okay so riu muguthi na mbere kwihaririria uhoro wa uhiki kana riu ni mwacenjia maundu riu tuwe na mafatha aya me guku ni mamakire na tugitwa kuria Paris ndetwa na murugamiriri wakwa tondu muthenya ucio wa Friday tariki 5 nino twathiaga nundu wa kwibariria muthenya wa mwico ni undu wa Saturday riu tugite muthenya ucio ni tukuthi kugura mbete ni undu wa Saturday riu muthenya ucio fatha akiuga ni tuthii ngithi ngigura mbete yakwa na yake ndagura mbete yakwa na yake akinjira riu ambite kunjira ati ni gatuka tukunure thanduku ekirirwe kuu ugicoka gugikorwo ni gundu kuni kukareta thina nundu wa andu ni marenda kuona akinjira ndindware mbete ndathimirwe kuu kuri kanitha Friday na father ni waugire akiuga atiriri uyu tukubingia wendi wake uria arendaga tondu itanya riake rirari rio biki ugekwo biki na tucoke tumuthi riu kanitha maundu mothe turekire maundu mobiki maundu mothe makithira ngikira neti tugitinia keki maundu mothe tukiruta mobiki riu tugicoka tugiuka kureta mwiri riu tutakinyite hau ha uhoro wa mathiko man ni twenyera muno ndeto ino ya gukorwo ni mukahingia wendi wake wa uhiki niwe waumire nayo kana yaumire ku father ni waugire akiuga atiriri wendi wake father akiuga atiriri wendi wake na thio tukiona ni sawa tondu we mwirigiriro wake wari obiki father kinjuria ni ukamwikira mbete ngimwira ni ndina thina ndukurega ndianarega no agicoka agitutariria agitwira atiriri obiki uno okorwo obiki arabaragiria ni urarona gwe wagaturume no ucu ni wina batari mugikena guku nake kuria gakorwo agikena maita meri mogu turakena guku tondu wendi wake ni weka atia wabingua riu ni ndiana kararania na father tukibanga na akiuga maundu monde ni waka agakorwo akiaria kanitha kiroko riu tukiuma kuria mosari tugiuka tugikora father akinyire tene ona ni warabanga andu ugituika mwiri utwarwo ni na andu makirwo mundu wothe arathimite nguo agekira nguo ya uhiki cio biki mekirite mothe riu anake aria mari na nguo acu matuikire nimo mekwingirie thanduku uria muthuri muhikania akinya mbere kigongona-ini uria mubikani ni watonyirwe mbere abotige ni uratwenyeria rucini mukiuma guku mucii muthiete mathiko na uhiki mathiko no uhiki niguo urambiriria ugukuo ta muhiki uria kuagwo na nguo yake na ngari kinya mwiri kigemua igikirwa maruni thundu kurari na sky blue ocean blue na maruni nguo okay no anyita cio ciagemirwe ngari ya mwiri niyo iragemio onayo ni yagemirwe ngari ya mwiri yagemio na mukiona TV ni mutirona iroka ina maua aba mwena na mwena nayo ya mubiki thutha ndari thutha na ngekira neti ndekirire neti ogugu riu tukithire ni tukithi kinya ku ngiuka ngitwa makirikia maya magitwara maundu monde ngithi makiuga mwiri ni uyu riu aretwa ba mbere ngibingurirwo banini ngirwa ingira uke utwire kana niwe kana tiwe ukimwikagira mbete yaku ni ungingira ku ndeini ugicokia murango ngiuga niwe irutirwa mbete yaku nitiga ndamwikira ndutire twacokire thabari ya guka riu
tuko kanithani tukiuka kanithani tukiuka igongona rikiambiririo kama kawaida tukiuka father akirikia igongona ugituika riu mundu wonde na kibeo na kunengera ona bau ndaruga riu nayo mbete ino yakwa mbete ino yakwa ndakirwo ni gacucu kara gaciaritwe kara gakuru miaka kindu 12 13 gacucu riu gakwa ka mwanake wakwa uria mukuru agiuka ngika ati mbete gakindetera nako gagicoka gakinjikira kagwikira getau niko gaciaritwe no niko gatuitwo we ka mwanake wakwa ni first mboni ya mwanake wakwa no first mboni mwanake wakwa uria mukuru kana gake kara gakuru kara gaciaritwe Martin atiriri tukiingira kanitha-ini ndenda uhe mwiroreri mbica njega your husband niwe waingira ari wa mbere na arugamiriri make nawe ucoke wingire nani ndacokire ngingira thutha uria mundu ikagira na best yake ukuingira ukenete ukiinirwo nyimbo kana hindi o waiguaga atia no ndireringiriria no riu kanitha riu twarirwo kuu andu matikathime boru mukorwo mukenete o bura gikeno kio biki andu makenaga ni ndathire ungikinya gikinya rwimbo ruria ruriino akinya ngikinya baria mbere nakuria atiriri we riria father akwiririe atiriri we niwe ugekira muthuri waku mbeteri ndeto waimiukiria na njira hana atia mura ndamioire ndianigua ndina thina ngimwira atiriri ni ngageria tondu ri ucu niguo urari wendi wake athii na mbete yake ku ubiki wake we niega tondu ni wiki imwe iratigarite ndukuona ta weka kaundu gatari gekwo ni mundu riu ona angangai aria mbete binya na akanyumenya tondu ndamunyitire njara wega biu na ngimwikira yake ngimwira thina wega ubiki waku uria one munene uku uria iguru na ukimwikira mbete iyo father ariho kana asa arathimire mbete yo Friday kanitha tukithi turakirathimiirwo Friday ri tukithi nacio ngithi nona yakwa ngiuka nayo ku ngiuka nayo nondu no ndekuire ngiuka nayo kanitha icu ngimikira Saturday kiroko ngikira ucu na ni yakwa ngiuka nayo kanitha ri ndimuba kwari na ira kithe na wasimamisi mari hau thiini ni kunde-ini mari ku kunde-ini muthenya ucu wa ithanduku tugikira na ni umwe murugamiriri wakwa ni wari akuite yo mbete wa muthuri ni warutire agitunengereria tukimwikira ngimwikira na wiki no yothe mugicakaya tondu riu ni mwacenjia meciria ma gwika uhiki ni wathia gwikwo counseling kwaririo ni father kana mwina arugamiriri yaku muthenya ucu tondu Friday nio twathiaga seminar ya mwico tutiana thino father ni atutumanire Friday icu turo ithuere na murugamiriri wakwa na tukithi agitwariria akiuga ucu ni wendi na maundu acu ni mo Ngai arendaga koguo undu twikue ni Ngai arendire na ubiki wake ura munene guku ukuria iguru riu twiganire na twitikire na maundu monde o buria wendi uria arendete ni magekwa mothe kwekwa maundu monde keki itigatirue keki karetwo tukamirira kanitha na no gutwekire kuria ni mwarikia maundu ma kuria ma kanitha riu uhiki ni riu tuge nto hiki wathira nditawathira tondu ni twaria keki tikio yari ni mwaria keki riu ni guka na guku uka na ukuna netie kana gucoka guthii atia ari neti ndingirire ku kanitha ngiruta ngikira nguo ira ndarinjagirwo ni gwikira ya murugamiriri ni ndacenjirie nguo riu twoka maundu mangi ma mathiko riu uguka ukuitwo ni ngari iriku ona ndokire nguo tondu ino ingi no nigikuire wala matonyire no makuirwe ndokire ona ino ya muhiki riu ndoka ngiuka numirire thanduku kinya erimani kuria kanitha-ini ri nigukwirwo maundu ma guthoma eulogy na maundu macio mangiri kuria niguo maundu marikiire wira unde wathirire kanitha riu guku no mwire twokire kureta ruga no tribute ikithomwa maundu acu monde ni mathomire riu guti undu utanekwa uria wagirwe ni gwikwa wobiki ukirikua kicoka riu tugika ati riu eulogy ikithomwa maundu acu monde na ngituria marugo ngitonywa kanitha koguo riu ni watonywa kanitha ni ndatonyirwe kanitha tondu ni ndamukirithirio wamukiri wa mbere no ndambiririe kwamukira uthacinde tondu guku kwari na mitha ya father ni okite gutumiriria
na akinjira riu ni ndabingurirwo wamukiri na ngiamukira. Okay. Gitumi giaku gia kuruta nguo ya uhiki ugiuka kurehe mwiri mucii kiari kiriku? Gitumi gia kureta nguo riu nuigwa section ya uhiki ni yathira. Okay. Ino riu ingi nayo toka ya mathiko. Koguo kanitha-ini no maundu ni uhiki wekirwe na maundu monde na makirathimwa maundu monde kinya akirathimwa riu maundu acio mangi mokire kurikirwa ba. Riu aba mbirira riu bau athomirwo bandu banini maundu manini mwiri ukirwa wikuru kuria maundu monde ni mathirire kanitha. Na nguria atiriri we ni urerigiriire ati uhiki uyu waku maundu maya mahanika ri we ni uronaga ni urerigiriire kaundu gaka kara ati uhiki uyu waku ni ukumemerekio TV-ini na njira iyo? Ona guti undu nikandamakire muthenya ucio ngigwa bwaini ona riu ni tukiuma riu tukiuma bau ndina neti ngithire kuruta nguo ngiuka ngindanyitwa njara ni mundu ungi uria etagwa Johnson. Agiuka akionwa ni akirwa uthio uria ni auma kanitha ni mundu wetura ngimwira indu aninya mbendi akinjira asa turakwenda ubana atia turakwenda ubana ugu riu ngiuka ngirugama bau makinjuria ciuria none riu toto riu muroria utere tindu bau riu bari na haraka tondu ni benyani mwiri ko teretetwe na guku na tutigakinye mbere ya father ndagakinye mbere itu ugu riu nigu twekire. Na ni wari na kirigiriro tondu ndironire kurari na andu aingi muno. Ni wari na kirigiriro ati andu aingi ni mekwiyumiria na njira iyo? Ndeciragia ni andu namo mokaga riri andu matietikagia kamokaga kuona nona undu ucio andu mingi mokaga ona magia no arata make na arata mitu na andu ma family mana kuna kou kamokaga gwikira uira kweri nigu kana tegu tondu mundu uringi matinda nake na nduma murwaru no kana ari acapa na anyua na thine thamba riu kamokaga magicoka kuigua ubiki wa father banga muthenya uria wa ubiki wari wa ubiki utina tirio no atwikire wa ubiki na ni ubiki na mathiko ugu ni guri kwathire. Ciugo ciaku cia mwisho mama? Ciugo ciakwa cia mwisho ni ndingira Ngai tondu ni turari twikite ati tubangite maundu monde na guti undu turamenyaga tondu ona tukibanga ndeto icu cionde Ngai ni aramenyaga uyu ubiki wake ni wa gaturume. He kaundu ndaririkana tutarikitie gacucu gaka kanyu gaka gagwikirire mbete no wokire na idea iyo? Ni father augire tondu ucu ni wa muthuri wakwa ucu no warugamirire muthuri wako tike muthuri wako tondu aciaritwo muthuri wakwa na niwe first born no anjikire mbete na tondu ni kana kanini ko ni kamenyaga niki kareka? Ni amenyire mundu ena miaka 10 na kindu ni aramenya tondu narikia gwikirira mbete bau na tugicoka tugikara ndi baria riu keki itokite mwana ucu ni agire na kaundu na akirira muno tondu ni arona uyu ni guka ni athi ni a play part yake no no ndu ucio ni karire gakiamba gakirutwa nja gakiborera riu gagiuka tugitinia keki nako. Ni sawa twakena muno na Ngai akumiririe ndinyititie muno Ngai ni ambete munya muno ndi na uru na kuhe thayu na maundu mothe ni mekwagirira sawa. Hihi no ukorwo wina ni uri thimu? No ukihe mwiroreri haria? Namba yakwa ya thimu ni 0714 24 84 19 na ritwa ni Beatrice Gitari. Mwiroreri ni tugukorwo tukiaraniria na brother ya Martin niguo atwire undu uyu awoyereire na njira ihwana atia na hindi ya macakaya hindi ya mathiko uria gwagitarie na koguo ni ngwenda gukorwo tukimunyita ugeni niguo tukorwo tugiteretanga nake. Karibu sana, twire maritwa maku. Maritwa njitagwa John Gicobi wa Muciri ni mukuru thiini wa family ino. He is my brother. Muciaritwo muciana cigana? Ciana 12. 12. Na Martin ari wa kaigana? Martin no wa kathatu. Okay. Na agiuka kuhuruka wariku? Ndari Ngariama ora wande na mugunda Ngariama niko prepare kubanda ndabandaga. Uguo no before that ni twari tukite meeting guku ya the last yake yobiki
tondu family nä tå mithaga kå ngä å ka na kä å ndå nä gä korwa ndä na å ndå imiti together tå gateithania å guo ndarä gå kå ngä coka rä u nä ro ndacokire ngä bå rä rwa thimå å tukå ngä rwa nä apas rä u noka ndamerie nä ngå gä å ka gä å ka the following day rä u ngä å ka ngä orerera maå ndå maya tå gä ikara thä as a family å guo nawe maũndũ maya ma kũigua mũtumia wa gĩtarĩ nĩ magwĩka ũhiki na gĩtarĩ, ndeto ĩyo we wamĩoire na ĩhana atĩa? Ũrĩa ũgunie ndoire ndeto ĩno ya ũhiki wa my brother nĩ ndaiguire ndaritũhĩrwo no kũringana na ũrĩa andũ mokire nĩ twaranĩirie na tũkĩiguanĩra as our family especially mathe moyo nĩ atwĩrire nginya mũthenya ũrĩa Martin aciarirwo agĩũka akiuga mũthenya wake wa ũhiki nĩkĩo gĩkeno kĩu gĩake kĩarĩ gĩthiĩ na mbere mũthenya ũcio athikwo. Rĩtarwo nĩrĩo twacokire tũgĩtũngana na brothers tũkĩmenya nĩ ũndũ wa people rumors tondũ bau nĩguo ndĩrakĩrĩire mũno no rĩrĩa twathire postmortem nĩgetha tũthengie maũndũ arĩa mokaga in the family. Na postmortem ĩrokire atĩa, ĩraugire atĩa? Postmortem things were all right tondũ nĩ twekire ya kĩongo either kana gũ-stroke ĩngĩũka nĩ twekire na ũgĩngĩ ya mani na magũri it was all right. Na mwerirwo nĩ kĩĩ gĩacũngĩrĩirie kũhurũka? Ona tĩka tũrenda kwaria ũma nĩ tuge nĩ ta gũtabĩka makarega kuma magĩcoka. Sawa tondũ ndarĩ bau from the start to the end. Na njũrie atĩrĩrĩ, Martin wokire kũmenya atĩ nĩ arabanga ũhiki? Yes, my brother. Tondu rĩu maũndũ mothe ma family tũgĩka, my father have passed. Rĩu maũndũ mothe ma family tũgĩka nĩ tũmithaga. We meet as a family. Mwĩngwatanĩro. Twĩ ngwatanĩro gũkũ mũciĩ. Na ningĩ tũkĩwanga kũrĩa tugaga no nginya either ndegie sister or brother tũkoragwo na arrangement ĩyo njega. Na no nginya ĩkinyanĩre to each and every person. Nĩguo. Na ndaigua wauga atĩrĩrĩ atĩ mamu wanyu he is alive arĩ o muoyo na atĩ nĩwe wabangĩire gĩtarĩ mũthenya wa ũhiki kana gĩtarĩ webangĩire hau mũthenya wa ũhiki? Mweri ũcio nĩ father rĩu kũringana na kĩrĩa rĩ tuge time ĩrĩa mũngĩũria mũrenda gwĩka rĩ rĩu nĩrĩo yarĩ gũkinya gĩgakorwo rĩu tũtigĩrĩtie tuge Saturday. Ũguo nĩguo yokire no mathaa kũringana rĩu kũringana na ũrĩa onire mĩthenya ĩyo akiuga ndakĩbewa ũcio tu tondũ nĩ birthday yake. Nĩ birthday yake na nĩ akua na no rĩo sherehe ciake ikũrĩ cia gwĩka ũhiki reke mũthenya ũcio tũwamũre okorwo wao wake. Sawa. Ndaigua kiuga kwĩ rumors cirarĩ kuo kaĩ andũ gũkũ andũ a itũũra marahiũkirie ndeto ĩyo na njĩra ĩhana atĩa? Andũ nĩ mekaraga kũringana na ũndũ ũngĩũka first time nĩ mendaga gũikara ta maruga no akorwo ahetwo kĩndũ no akorwo ũguo no ona to the family no ithuĩ tũkĩmake the strong decisions nĩgetha ũndũ ũyũ ũguo no ngĩkageria kwĩrwo atĩa plus defending her gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũguo as a family we know. Koguo kwĩna andũ marageragia gũka no iraga chance it misses the chance tondũ chance ĩrĩa nene ndo no yumire to the family ĩgĩekeaga. Beatrice ta kũringana na ũrĩa marekaranĩtie na Martin nĩ mũtumia ũtariĩ atĩa? Beatrice ke njuge nĩ mũtumia tondũ ndarĩ maũndũ maingĩ yani let me say yani as a family it is separations. Ũkonaga atĩ niĩ ndingĩthiĩ kwa ũyũ ndingĩtia kĩndũ kwa ũyũ ona likely nĩ mũrona nginya ciana iroka nginya aba no separation to the family. Nĩ mũmatanĩtie? Nĩ tũnyitanĩrĩte as a family. Na nĩkĩo ndaigua nĩkĩo ndakũria ũguo tondũ nĩ ndona ũkiuga nĩ mũrageria kũ defend kũmũgitĩra.
na mĩario ĩyo ĩrario gũkũ no nĩ mĩthiru already finish tondu gutikiri undu ungi postmortem ya funda niguo taru kaingĩ rĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũthuri nĩ ahuruka wakora mũtumia ũrĩa watigwo rĩ akaingatwo very hard nĩũndũ na vinya mũno one nĩ tũĩ nĩ mũtumia wa gũkũ family yake ĩ gũkũ defense ciake ciothe ĩ kũrĩa ubiki nĩ twathire I was there tukivoya ubiki as a family each and every person was there nĩ tũĩ one of our family rĩu ndangenyanyua she can't no nashinda tuko naye he kaũndũ ndĩronire ndiũĩ kana nĩ ũkaiguĩte nĩ ndeto cia mũhuhu gũkĩrĩkana arekire ũhiki nĩguo oe indo cia mũthuri wake gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio tondũ even at this date speaking the truth nĩ ũndũ tuge maũndũ ũrĩa marokire maingĩ niĩ nĩ niĩ njigĩte presents ciake iria araheagwo nĩ andũ rĩtarwo nĩ aturisarĩ kam tik ona mũthenya ũcio before nĩguo tũthiĩ niĩ ndamwĩrire ũka indo ciaku ikĩigua rumu ĩno nakuo tũgaciĩruta sawa na nĩ niĩ ndĩroyaga njukumu yakwa ya present ciake as a family na committee tũgĩcoka meharĩrĩria ma mathiko kũrarĩ ũhiki rĩu nĩ mathiko na father nĩ arũgama auga ũhiki na mathiko no mũhaka ũgũthiĩ na mbere we waigua ũhiki nĩ ũrathiĩ na mbere ndeto ĩyo wamĩoereire na njĩra ĩigana atĩa kũringana na ũrĩa niĩ ndoerere ndeto ĩno ya ũhiki ya ũhiki wake rĩ twamĩoire rĩu nĩ mũthenya wake ũrĩa arĩ amamũrĩte atĩ ũyũ rĩu twathiĩ kwĩra andũ ũyũ nĩwe mũtumia wakwa forever and ever ũguo nĩ twamĩoire tũkiuga ke process ciothe ithiĩ ũndũ ũmwe tuma ũhiki tũke mathiko tũrĩkie wĩra rita rĩrĩ tũtige kũwaka arabu tũtige kũnogia andũ mũno nĩ ũkona nĩ moko waka into 2 weeks mbere tũwake na ũhiki arabu tũcoke tũwake with the same people na mathiko reke maũndũ aya mathire rita once nĩgetha rĩu tũngeta rest ũngĩra atĩa andũ arĩa marageragia gũtambia ndeto cia mũhuhu na ndeto matoĩ niĩ ndĩngĩra andũ arĩa maratambia ndeto cia mũhuhu na ndeto matoĩ matigane nacio na maiganĩre ũcio nĩ wendi wa Ngai just only that gũtirĩ maũndũ from outside either kũrĩa kana kũnyua kana kũbewa nothing atoceke hiyo ni natural kana ni maũndũ ma Ngai na Martin ararĩ mũndũ eta brother yaku ararĩ mũndũ tari atĩa Martin brother yakwa rĩ ararĩ mũndũ mwega tondũ tũtirathiĩ kenjuge tarũ ndirarĩ tangaria mai nĩ ũgũkora na period ya wĩra ũrĩa ũrarutithia kũrĩa na gũkũ ũguo nĩ ingĩũka we must speak tondũ rĩu rĩ nĩ imba nĩ gũkũ na gũkũ nĩ watigwo arũngamĩrĩre nĩ tũrarĩ free nĩ wa free wiki and everything tondũ either okorwo nĩ tuge for example nĩ ng'ombe yake yatua no njigue mbere ya ndĩmwĩtĩte nĩo mini njabire tene maũndũ nĩ ũguo family tũrarĩ alright ũngĩenda kũmĩrĩria Beatrice na Sugar irĩkũ ũrĩa ndĩngĩmũmĩrĩria no ndĩmwĩrire aiganĩre ũguo ona na akorwo akĩmenya gũtirĩ mũndũ angĩmwenyenia aba nĩ one of the family na family yake yothe nĩ ĩmwe we are together no separation which can come gũtuĩke atĩ nĩ agũikua njai nĩ ũndũ wĩna hinya very hard na gũtirĩ mũndũ angĩmũrutĩra thĩna kana ambĩrĩrie maũndũ mwĩroreri twĩna sister ya mũndũ gwĩtwo Beatrice ũrĩa mũthuri wake arakorirwo akĩhurũka na nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩaragia nake na nĩ ngũmũnyita ũgeni ũhoro waku wakwa nĩ mwega mũno wĩtagwo atĩa
njĩtagwo Elizabeth Wanjiru ndĩ sister ya Beatrice ũrĩa mũnini kuma kwende wa gatano na ndĩmwendete. Beatrice nĩ wa kaigana? First born. Nĩwe first born kwanyu. Tatwĩre briefly mwĩta sisters mũtaraini atĩa, mũikaraga atĩa? Ithuĩ ta sisters nĩ twendanĩte na kuma rĩa mai mamwe tũtigire 2012 nĩ twanyitanire. My father akuire 2004, my mama alikuwa 2012. Nune twanyitania ule family tu andu anana na tunapendana. Riu nĩ tũmwendete tũmũtua ta mũciari. Our first born niwe mũciari witũ. Nĩ tũmwendete. Tũmũgete gĩtĩo ta mũciari witũ. Na thĩinĩ wa kĩhiko gĩake mena mũndũ gwĩtwo Martin, ũronaga magĩtarania atĩa? Ni bakwa no njage ciugo nyingĩ cia kwaria tondũ kuma rĩa my sister my mamu akuire kuna kairitu gakwa njiarire mũciĩ nĩ akoire ndarĩ mũciari, nĩkĩo ndĩruga nĩ mũciari, gakĩthoma class 7 na 8. Koguo andũ a merĩ nĩ mabete gĩtĩo na kĩhiko gĩake nĩ ndĩrakĩbete gĩtĩo nĩ tondũ ndĩrokaga gũkũ mbana nginya mũthuri wake akani appreciate. Tarĩu kwĩna wĩra ta ũyũ akambũrĩra thimũ akanjĩra Ciro nĩ ndĩrenda kũbanda, ngamwĩra reke njoke, tukapanda kaisha nikarundi. Maũndũ macio nĩ twĩkaga nake na mũthuri agakena tondũ no aratiganĩria wĩra wake nĩgetha arute wĩra, ndoka akĩiganĩra na tũkaruta wĩra ũcio na gĩkeno, anyona akaigua nĩ wĩra wake na nĩ ndatigwo ndeithie my sister na agakena mũno. Koguo nĩ maranyitaga ta mwana wao na niĩ ngamanyita ta mũciari, ta aciari makwa nĩ tondũ gwa kuma barĩa manderete, nĩ manderete kuga makandera na maũndũ ma ciugo na nĩ tũrĩikarĩte wega mũno, gũtirĩ mũndũ aracokeria ũrĩa ũngĩ na mũciĩ ũrarĩ mwega na wa gĩkeno na wa ũtugi na ũtana. Ũrarĩ wa ũtugi na ũtana tondũ ndũrarĩ ũke gũkũ inũke kĩondo kĩtheri kosa mũthuri nĩ warugaga na Ciro ndauga atemerwo irigũ rĩrĩa. Nona nĩ tũrakenaga by the way. Ndeto ĩno ya gĩkuũ gĩa Kĩrĩ wamĩamũkĩrire na njĩra ĩhana atĩa? Na wamĩamũkĩrire gwĩ thaa cigana ũguo? Kwĩ mweri cia 26 ndabũrĩirwo thimũ thaa 5:25 nĩ kama brother Karoru Nyenje kambũrĩra gakĩnjũria Ciro ko thimũ ũbũrĩirwo, ngĩkoria no tondũ ndarĩ toro, ngĩkera no, gakĩnjĩra nĩ bundi, ngĩmwĩra aca, akĩnjĩra tuge bundi ndambũrĩra thimũ anjĩra tumutaga mchaka nĩ yarĩ nĩ ikine ĩmwe mchaka nĩ yakua. Ngĩmũria eka atĩa akĩbũrithia. Koguo kuma na bau nĩ ndatangĩkire nginya gũgĩgakĩa. By 6 mũtumia wake ama Beatrice akĩmbũrĩra thimũ akĩthi kũmbendete icio, ngĩmwĩra tiga kũmbeka ndĩnjĩra njoke koguo 6 na nuthu ndarĩ gũkũ ndakorio gũkũ kũiyũrĩte andũ. Koguo nĩ ndetĩkire kũingĩra ngĩti, nĩ ndetĩkire ndebo kuona andũ mararire gũkũ na nĩ kũuraga, ngĩkora nĩ mokire kũmacakaĩkithia. Ndaborera nĩ ndatarĩirio na ngĩo mũthuri arwarire ndagĩka 10 na after that 10 minutes atuĩka wa gũtũtiga. Koguo tuigane mũtumia anjĩra kĩnjĩa Ciro nĩ kũiganĩrwo kwigana tondũ nĩ akuire tũnake na ndĩnamenya ndagĩka ĩyo nĩ thibitarĩ twairi ihinda rĩa kũiganĩra. No tũkũiganĩra ũrĩa mũndũ aiganagĩra, no kwĩra maithori mambe makirĩrĩrie ũkĩmenye step kũthire atĩ na Ngai nĩ mwĩhokeku. Na tondũ tũgĩũka gũkũ nĩ twĩrirwo already nĩ kwarĩ na meharĩrĩria ma ũhiki na ahurũkire thikũ nini ũhiki ũtekĩtwo. Rĩrĩa waiguire ũhiki nĩ ũrathiĩ na mbere, ũndũ ũcio wakorirwo ũkĩwoerera na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ndakenire na njĩra nene tondũ ndĩrambire gũka gwitũ mũciĩ ngari nyingĩ gũtũretera kĩndũ tũkunde tũbote gwĩtĩkĩra rĩta family na tũtirĩ aciari nĩ twa my brother Cineana nĩ mamanyitire ũgeni kuga na magĩkenera ũndũ na makĩmũbe ũbiki mũthenya ũrĩkũ ũcio na makĩmera nĩ mamabe ũbiki na mathi meke ũbiki. Koguo makiuma mũciĩ kwarĩ December tarehe 3 nĩ maumire kũmoya atĩ ũbiki nĩ mabe ũbi na mateana kinya mwico. Ũbiki rĩu nĩketha ũkĩotangacwe marĩoka gwitũ na moka gwitũ magĩtũretera kĩndũ kĩngĩ, no maretũreteire marĩo merĩ magĩtũretera na magĩtwĩra gĩtoka kũmwĩra ũbiki nĩ wa mweri 3 batiokire njara theri. Ithuĩ ta family nĩ twakenire na tũgĩcokeria Ngai ngatho mũno
ati aciari mati muoyo no kaundu ga Ngai nona ni karekikana gikeno na thayo tukimetikiria na tukimera ni gitu bamwe tukibanga na my sister niyo na my sister ungi aba ni tukuthio guku kutusi tone nguo na tugiuka na tukigira sambu cia nguo na tukithima nguo koguo no ni undu rari na gikeno tulikuwa tuna furaha sana ilikuwa mingi juu tulikuwa tunangoja hiyo siku lakini mipango ya Mungu si ya mtu itu mipango itina kinyanira ya Ngai ni arakinyire mbere tondu maandiko matwiraga njikaraga iguru ndimucuthiriirie maundu aria mothe mureka ngorogo ni mwenyewe ngimamenya na ngimenya uria mureka na uria mureci koguo ngicokia meciria thiini wa Bibilia ithuĩ twĩtangaga bure twĩtangaga mĩĩrĩ itũ twĩtangaga bure na twĩciragia maundu bure kuna uria aramenya maundu uria abangire na uria ekire na magikinya bau makinyire tondu tariki cia 26 Ngai ni ariui hiyo ndio siku yake ya birthday alizaliwa hiyo siku niria aciarirwe na ni amekire sua ndekua torike ni thaa cigana akauliza bibi yake ni saa ngapi akirwo ni thaa 5 na ndagika 11 koguo ndari ekurugia athi mwaka wa 61 koguo akinyete 60 arugamire abagu na ndakabeto koguo tukwira Ngai ate ithuĩ twerire Ngai ni wega ndeturarikire kumenya ati mubango wa Ngai utingigarurika na Ngai atuondu ni atuonderagwa twiragwo murango uria mubingura no ngegerie kubinga guti mundu angiubingura riu mubango wake wa kuthiguru ari mubingure tondu wari wa ndagika na itenginyi 10 na my sister ndari abote kubinga no ni ageririe kuboya na makigeria na njira yonde no ukire koguo kaundu gaka tutina koya no buthu karari gaturitubire ngoro ni citu piu tondu gutingibotekeka ati ubiki watigeria thikũ 10 tuike ni mathiko tuliumwa lakini tufanye nini tuumiririe na twire Ngai weka kwendagwa Father ni amwira uhiki no mwaka uthi na mbere ndukwira your sister acenje meci ndari o guku akua Tuesday utuko ndoka Wednesday ndokire ngicoka nginuka tondu ku bandu bari babariririe batangiatigire kuthio ngicoka koguo ni ndokai thasi ndini etiro ni Father akirwo atwarwo kanitha atwarwo ni yokire na that statement Father uga no nginya iyo siku iwe ndio ya harusi na ndio ya mazishi ngimwirai uregire kurega niki riu ni kamurenda turire muno nigu ndamwirire akinjira hapana na tondu ni wendi wa Father na ni mundu mitirie magutai tutigukara cirwitikira anje cirwitikira gu Father uga tondu gutiri undu twibota kumucenjia na Father ucio ni muture arauga kuma muriro miaka 4 ndari ona undu toyo koguo egutwarithia na niwe MC maundu mo ni ndaturire mbinyiririkite ngoro no ndingimwira tondu ndienda kuthukia kiraniro giake nau na Father na tondu maundu marareo ma Father nginya kunyitithania harusi ona ndungingirira uta mundu koguo no nginya umiririe na winyibie witikire ura kwa thi ni ndakirire na ngimuonia na ngoro ni ndetike no kwa roho yangu si ndetikagira ndoragia mwathani hiyo siku itakuwa anje lakini ilipita tu irari muthenya wa kiriro wa meciria maingi wone na neti iyo wa imagine te warekira beteo ukigwa nawe wabinyiririka na ukarira tondu ni your sister ako peke yake mwenye anamweka hiyo pete ako kwa sanduku imagination yeteagaga no nginya weciria na kauni ka undu katangiuma meciria na ria uta mundu no nginya weciri koguo kware ona kieba no nikianiniro kieba ni Father ni atubunjiria gitukancuraga na gutwira ciugo njega ni atwirire undu uria mundu akaibota gucenjia tugatiganaga nao tondu ithu tutari tubote gucenjia muthenya ucio tigatwike ugu no Ngai ni amenyete no gucenjia no ekucenjia no ithu tutiamenyaga na tondu gikuo kiario gikoka ta muici tugwika atia tungibota na ndio twakirire tukiuga maundu acio reke mathio wendi wa mwene ukinyanire ni tondu ari na gikeno akikobiki alikuwa na furaha sana afanye harusi lakini siku haikufanya amefanya mbinguni nayo niyo njega turame appreciate atiriri iyo niyo Ngai arendete ni tondu ungirora arakira bakauga tuthi gu Father
tutware mbete gubatha thiä no nä ndoka nao nä ngwä geria nona må ndå å cio konena gäkeno thä inä wa ngoro yake acemania nawe arakwä raga nä ndagwä ta å biki wakwa na no wa mweri 3 no tä kanatä re ona rä u ciugo icio ndio tunabuatiria ä nä cio nä cio tå rabuatirire na nä mawatarä ria ukona nä maä tä kä ra iyo siku iwe ya harusi na iwe ya macici Kũhingia wendi wake. tå bingie wendi wake tondå nä areraga andå å biki no tare no mweri 3 na tå tä race Tiracenjia. na no bwerire batha mandio agä kuoya njumaine å biki no mweri 3 na tå tä race Tũtiracenjia. rä u tå gå cenjia tå taå Tũtingĩcenjia. nä kä nä tå rerire ngai nä wega Mhm. tågacokia ngatho ona batha å cio tå rera ngai amå rathime tondå gä tå mi kä auge må thenya å cio natwä itua å guä nä onake korwo å rä a maragia na ngai wake ndungata ya ngai amå rathime na mwä kä re ngoro teo tondå nä atå mire tå kinyå kie matani ndä rakinyå kirie makinya mangä ndä tareciragia bingo ndä rarä na å ritå wa gä kå gä kä aratå mire ngoro yakwa ä gä na gwä cira na nä makå maå ndå ndä tangä cenjia ona ndä ngä enda atä ndä bota gwä kate Gucenjia. cenjia koguo nä kå appreciate å rä a kå rä na gå twä kä ra binya ni ta ndä na binya rä u å rä rabunjire kiugo kä u ndakä nyita ä mä ithori mokire makä thira na ngä bota kumä ra kuina na ndä rabotaga ĩni ni ndathiaga kå rå gama ngä igua maithori macio nä mä itä ka ndaimanjini gä keno kä rarä nakio kä othe gå tirä rä u eba arakomete na nä guo ararä mwega ningä igua ngoro ya njita ngaremwo nä gwä kate kana atä ĩni no rä u kuma abunjia tondå nä atå kancorire na ciugo abunjagia kiugo kwä mwe gwa kä mwe na kaigua kiugo kä u nä ma kå na å ndå arauga Mhm. å ndå å cio nä guo å ratå bere binya koguo tå kä ingä ra maå ndå ma urunji må ndå ararä mo rä ndä ngoro ä na thayå Ũhonete. irarä ndini Andå a itũra kaũndũ gaka maragakuire na njĩra ihana atĩa? maragakuä te na å ritå tondå nä mareå ragia atä rä rä atinda mathiko nä ndå yarä ire mathiko auma mathiko nä athire wä rä-inä gå kä ndå angä korwo athä irwo nona ciå ria nä mareå ragia ciå ria nyingä no after postmortem nä marerire ngai nä wega nä tondå nä marona gä kuo kä anga kä ngai gä kä gå tä maå ndå moru ekä twe kana gå kathiä å ru ona å rä kå nä gä kuo ngai akamwenda tu akamuoya akamå thara mbere wariere waivå sasa kakua cåcåmba meciria makamathira na makanyita gä kä nä gä kiu kä ngai Ĩno ya gwĩka ũhiki na mathiko rĩ, matiramũikagia ciugo citarĩ njega gũkũ? aca ona gå tirä må ndå å kire na njä ra akiugaga nä mweka uru kana atä a Mhm. makamarugaga atä rä rä u korwo nä woni wa batha twä tä kä re mangä makauga atä rä rä ona ithuä tå ronete o atä a nona o å guo rä u andå moka mamwä ra å guo nananyi mokakiuga ä nä twä kä ke wendi wa Wa batha. korwo batha nä arie na bamä na bamä ona nä guo batiä aithä tå tä akä rä kå mä ceni marä tå gå kararia nä kä koguo nä twetä kä rira twaretä irwo riboti twetä kä rire onamo makä rwo macakaya na makä rwo å rä a batha auga na tå gä tä kä ra Ngwatanĩro ya your sister na gũkũ ahikĩte ĩkoragwo ĩtariĩ nene må no nä we må kå rå gå kå atumia kå bika abikire gå kå 1988 ndarä na mä aka 8 akä bika gå kå na nä yanderete njuge no andå maceraga kwa andå na nä nyonete wendo wa bamĩrĩ no ĩ wendo tangä å gaå kania matä cagå ranagia nginya iru enyewe makendana brothers makendana nyina wao akamenda ndacagå ranagia ĩ ona tiga nä å ndå arä u magairwo mä gå nda makä te kanyomba gacigä rä ra makä te å gu ta karaund koguo abataga kuona wacera cai å kauma bau yani wendo mwega nyina nä amarerete na å kristiano koguo nä må tumia wa kanitha nyina wao ngai amå rathime evo no ithe wao nä twä rä ga kå må burå kia nyina wao nä må kå rå na nä mwega na nä anyitithanä tie bamĩrĩ ici na rwendo gå tä rå thå ro gå tä koragwo rå thå ro gå kå nä manyitanagä ra å kuga koguo nona kaå ndå kau ga kå nyitanä ra onako gagatå ma tå gä e binya tondå akorwo nä må ciä wa guikanä ria mathiga må ndå angä rokaga agetigä ra ona tarä u ithuä tå ngä mainå kå takorwo nä cia guikania mathiga na gå tirä må ndå aratå nyita å ru tarä tå gå kå sisters tå ramå rutithia wä ra nä marakena nä marona tå kä må rutithia ndå wä ra koguo kå rwendo gå kå na thayå
nimendanite nimendanite muno. Na he ndeto ndĩraiguire gũkĩrĩkana atĩ your sister arekirie ũhiki nĩguo ahote kũramata indo cia mũthuri wake. Iko indo ciake nĩ mũgũnda ũyũ ũrona, icio ticio cia mũthuri wake, ici no itume eke ũhiki nĩguo ahote kũramata, na aramata na ũkũrũ na mĩaka ĩrĩa mĩingĩ nĩrĩa afikĩte na aratũraga aramataga. Koguo ũhiki agĩka nĩ kũrũmĩrĩra ũkristiano. Ti atĩ nĩ mũirĩtu na mwanake. Ti mũirĩtu na mwanake, ta kwerũhia. Koguo nĩ stage ĩrĩa Ngai arendaga maruge ya ũkristiano, tondũ nĩ thĩinĩ wa kanitha korwo stage ĩrĩa mũndũ abĩtũkagĩra ta kathoreki, niĩ ndirĩ mũkathoreki no gĩkathoreki ũngĩkorwo nĩ mũthuri wa kanitha ĩngĩ, my sister aumĩte ACK abika gũkũ ndarĩ athi kathoreki amũkĩre, nĩ kugithio kĩrĩra atwarwo stage by stage by stage ketha akinye bara abe ũrĩ kwamũkĩra na amũkĩro kanitha maũndũ mothe. Rĩu mũthuri wake nĩ ambĩte gũtiga gũthi kanitha, koguo maũndũ macio mothe no narĩ mũbingĩrĩrie. Koguo bara aretĩkĩria atonyire kanitha rĩngĩ na full force, ndĩrenda ndaingĩra kanitha ndatuĩka mũthuri wa cama, ndaingĩra njĩke ũhiki mũthuri wakwa abingũrĩra maũndũ mũtumia wakwa abingũrĩra maũndũ mothe ma kanitha. Koguo ndarekaga ũhiki aramata indo cia mũthuri atĩ tondũ nĩeka atĩa nĩekĩrombete indo matũrĩte maramatĩte pamoja na tũtirĩ tũigua thĩna, nwanyita ĩni. Koguo matige kwaria ndeto citarĩ na mĩtũ, ndeto cia mĩbubu mabinda ta maya ona rĩrĩa mũndũ akua nĩrĩo ndeto ciumĩraga njega na njũru by the way. Na twĩragwo tũnyua tũtũ tũmata tũtiagaga wakuga tũngĩmera atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe marekĩkire ti my sister arekire, ti family irekire, ti neighbors irekire, nĩ Ngai mwenyewe arekire, na ndeneka nĩ ũndũ wa indo cia thĩ ĩno. Arekire ũndũ ũyũ ena gĩtũmi gĩake tũtangĩmenya. Koguo my sister indo cia mũrũme kũramata ũrĩa araramataga ĩmwe, ciana cikare ũrĩa irĩikaraga ithe ĩmwe, kana watakuwa pamoja kama vyenye baba yao walikuwa uhai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ matigithia, gũtirĩ mũndũ angĩmacuna aya ona matingĩkinyithia mũgũnda ta ũyũ, awesi ona matingĩenda kuigua mũndũ aringĩrĩra family hawataki kusikia hiyo mambo juu amemjua anamtii kama mama yao hata hao amelea wengi arerete asema angĩmethutha nĩ amarerete tondũ amakorire cukuru nona ĩni mamwendete mũno na gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩkora atĩ nĩguo ũratũmire nĩ andũ nĩ maragia ta itherũ nĩ maragia ona amũruta muoyo nona maũndũ ta macio na ingĩ marĩrio na kuna twage kuigua ĩni no gũtigwo magĩe thayũ mamenye Ngai angĩkwenda ona gũtoro auge ũgũkoma ũgu na gũtiwe kũmenya ũkĩthi hivyo ndio kutakuwa. Eragwo gokata muici nona muvenereria akimwira bura thimu kupiga simu akamchukua na walikuwa naongea vizuri hata nginya kumwambia ati ratha ngama maũndũ ma Ngai methiri. Ũngĩenda kũmĩrĩria Beatrice na ciugo irĩkũ? No ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, rũrũ nĩ rũgendo mũthuri wake arobetie, we atigwo ekire kĩratũ kiugo ũrĩa atĩrĩrĩ niĩ ndatigwo ngahombanĩrio hana atĩa tondũ nĩ ndatigwo na ndatigwo riũa-inĩ no ndĩ ũcio tiwe Ngai wakwa nĩ ibinda rĩake rĩkate na nĩ rĩakwa tondũ mwathani aronjira tekuga ndagakua nake ciata atakufa Ngai agĩũka nani kũngira ũguo arangĩria mũthuri wakwa akangora mbana atĩa akakora mũthuri wakwa nĩ akuire ngĩtukania kana agakora njikarĩte na ũkristo. Niĩ ndĩrĩmwĩra atĩrĩrĩ ũguo araikarĩte na ũkristo wake tondũ nĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha kuga nĩ mũkristo kamiri akaigwo eterere Ngai wake. Ngai nĩwe ithe wake, Ngai nĩwe nyina na Ngai nĩwe mũthuri. Kanya kau Ngai atiga ka mũthuri atebo, Ngai nĩwe mũthuri wake na Ngai nĩwe ithe wa ciana ciake. Koguo ikare ũyũ ũguo ũteithio wake ũriumaga kwĩ Jehova. Macio namo maandĩko arĩa ndingĩmwĩra athiĩ athome atĩ nĩngũtira Zaburi 23 nĩngũtira maitho makwa ndorereire irĩma-inĩ ũteithio wakwa ũngĩkiuma naku. Ũteithio wakwa umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, amenya ũteithio wake ũba kũu nĩkuo ũrĩ. Ũtĩkũrĩanĩrĩnio sister yake ĩtĩkũmbura tha ciake ĩtĩkũmbura tha cia mũthuri kana sisters kana nyina. Ũteithio wake ũrĩumaga kwĩ Ngai. O ũcio ũroire mũthuri wake aramũtigĩrĩra bau
uteithio wake uri umaga bau. Ciugo ciaku cia muthia ungira atia mwiroreri? Ni no njirie mwiroreri atiriri. Maundu ta maya ni kumaigua tumaigagua no tutire twamona na maitho turamoneire guku. Meboke Ngai na meikare me arati ati gutire bingo Ngai atangiuka ona egukuoya uguo aroire Martin tondu uyu ni undu wa kiriga katuigagua. Ni ndingira andu maikare meiguite na maikarie matawa mao mena maguta tondu gutire mwathani atangiuka gukwira riu ni binda riaku riakinya akorwo ugoretie matawa maku kana matawa maku mathirite maguta ungimucokeria atia? Gutire. Koguo ni mundu ni aikare ebariirie na ekire tawa wake maguta wikare wakanite ndakauhumbire na erebe. Tugiuka kurikiriria no nyende kumenya atiriri ni mwahurukirie Martin na kaingi ni njui ati thutha wa mathiko andu aingi ni meheraga no inyuĩ ta sisters ya mundu gwitwo Beatrice twamukora muri o guku niki gitumi gia kwenda wikaranga guku? Gitumi kinene gia kwikara guku ni tuonaga mathiko mathiraga uria akwirirwa agatigwo wiki kieba bandu bakimuthire agatura ariraga agatura geuragia ndatigo nao ena anake na mamwikarie ena atumia mamubisi matibota kumwikaria na kumumiriria tore inyu andu ma family mungi mumiriria. Ithu ni twacirie ta sisters tukoragwo ana we niwe mukuru gugoka ungi na gugoka ungi nani wa mwiso. Ni twaririe tukiuga ona mathiko mathira tutikiinuka ni tukamwikaria ni tondu andu ni marutite migunda wira wao makanina no wake kuma undu uyu woka gutire kwaruta wira ni mundu tukira na tugutigo tumurikirie wira migunda wona wira wathira wa migunda twamubandira riu mundu acoke gwake na tukiona ni kwagirire tondu thaici ndaibota kuoya kibanga akabande ona tariu no shughuli ndaibota kuoya kibanga akabande na mbura no iraura na mithenya no irekate no irathi tukiona tukwambia wira umuthi nginya baria ukuthirira wona wathira riu twinuke tutige ati mbembe icio ona imbande kurimira no kububirwe no ni twatiga tweka atia twamubandira igwo na kese tondi na meciria mathirathire. Thank you muno on her behalf ni kumunyitirira ta sister na kumuikarangia na nyingi kwirutira kumuhandira na kumurimira mugunda wake na ni njui Ngai ni akwenderea kumurathima na kumumiriria na ni twakena muno ni kuitwo ugeni guku kwanyu. Karibuni. Ti kuingi tuthia tugakorwo nasa guku ni mucii wa utugi no tana tutiitikira kuruga mipaka uria mwene arekaga ona mutumia mwene no mutana koguo uria marekaga uria mugeni arokaga tukona na ithura twanyita ugeni ona atekuona ugu tugwika ni tondu tutiitikira muke na mukire ati uria mukamweterera uke tuma tubati no gwika uguo. Karibu sana. Mwiroreri o ta uria urakiona ni hindi